Mathaa-inĩ ma mũthenya itũra-inĩ rĩa Githurai 45 hakuhĩ na thoko, aikari macereirwo nĩ ageni matakwĩrĩgĩrĩire. Mĩtũkĩ ya ngari cia borithi nginyagia thito-inĩ ici yamera kũrĩ na ũndũ mũhiũ. Hapa pana sukari nyingi ambapo iko kwa two warehouses, moja ni hii na ingine iko chini, na tukaweza kupata sukari nyingi sana ambayo tulijua ya kwamba imetoka Uganda na ikaingia ikiwa concealed na ama imefichwa ndani ya chakula cha ng'ombe. Ndio tumeingia hapa tukapata hiyo sukari. Mbũtũ ya maabitha a borithi ĩtongoretio nĩ mũnini wa komishona mwena wa Ruiru Margaret Mbugua maithũkĩire thitũ ĩno ya kwendia irio cia mahiũ marĩ na ũma wa kĩrĩa makũgĩrĩte thutha wa ũthuthuria kũmonia kũrĩ na makĩria ma kiro 10,000 cia cukari wa mathara ũhithĩtwo gũkũ, ũrĩa ugĩte waingĩrire bũrũri-inĩ kũgerera mũrango wa thutha, ũkĩrĩkana waumĩte bũrũri-inĩ wa Ũganda na waya gũkorwo ũrĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ ũtangĩkorwo ũhĩtũkĩtio nĩ honge iria ibatiĩ. Ninawaomba, manake hii ni soko ndogo lakini iko na mambo mengi sana. Tunawaomba waendelee kutupasha habari kuhusu mambo ambayo yanaendelea hapa na haswa ile ambayo inaonekana kama haiko halali na tutashughulikia. Borithi matigĩtwo kĩriga-inĩ kĩa ũrĩa makũnia matanyihĩire 200 makungirio mũhaka-inĩ hatarĩ mũtaratara o wothe, aikari makĩgathĩrĩrio kumana na gũkunyĩra borithi igũrũ rĩgiĩ biacara ĩno. Tunataka kupongeza wananchi manake hao ndio waliona hii sukari ikiingia hapa jana usiku. KRA wakakuja wakaweka seal kwa haya magodowns, kwa hizi warehouses, na ndio sababu sasa tumeweza kuja asubuhi tukafungua na tukapata ziko sawa vile tuliwacha jana usiku. Ekwĩrwo erĩ arĩa makuruhanĩte na biacara ĩno nĩ maikĩtio ngono na merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ wona ũthuthuria wainĩkĩrĩra. Tumepata washukiwa wote wawili, tuko na wao, na kwa sasa tutaendelea na uchunguzi tuhakikishe ya kwamba sukari iko sawa. Kama haiko sawa, sheria itachukua mkono wake. Aikari nĩ marutĩirwo mũkana wa gũkuhĩrĩria thitũ igĩrĩ iria cukari ũyũ ũraigĩtwo, iria rĩu igĩtwo rungu rwa ũrangĩri mũnene nginyagia ũthuthuria ũyũ ũinĩkĩrĩre. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.